O uria matuko marathie na mbere na gukereka mwerekera-ini wa githurano kinene, ikundi cia ndini kuma Nyahururu na matura maria mari hakuhi inyitanire gukumithia ngahiha na njukaniro cia kiuteti iria ikoretwo ikioneka micemani-ini ya kambeini. Ni turona uria micemanio irathi guthukio ni andu ya ateti na ni tukumoria tafadhali maheane urangiri kuri ateti othe hatari guthutukania aya ni akiama kiriku kana aya ni akiama kiriku. Kuri ateti aria mararwira ite itiganite ni turamuhoya muno na tukamuringiriria murute muhuranire mucarie kura cianyu na njira ya thayo na njira ina ugima. Hei andu aya maria makamuthura gitio kiu. Makiaria keheri-ini ka mucemanio wa kanitha-ini wa KAG wa Nyahururu, atongoria ya makanitha matiganite maugite atongoria aria makoretwo makihuthira nyanake guthagathagia thayo wa muingi matibatie kuheo mweke utongoria-ini. Tigai irumi, tigai guheana mbeca na tafadhali tigai gututhukiria anake aitu. Niturona riu anake ni maragurirwo njohi, angi makagurirwo bangi na anake angi makaheo mbeca nigetha mathukie micemanio ya andu aria angi. Undu ucio ithuĩ turi atungatĩri a Nyandarua na Laikipia ni twaregana naguo. Riu ningi rekei tutige gwitikiria ateti gutugayania na mithingi ya murengo uyu kana murengo uria ungi ona kana uhoro wigie ndini. Matongoretio ni mutungatiri John Ngugi wa kanitha wa Redeemed na Muruna wa kanitha wa PCEA Michael Kimani. Atongoria aya morite ateti kuhe kanitha gitio kiria kimiagiriire na makaiguithania kwaga kuhe ateti mieke ya kuhura kambeini nyumba-ini cia ihoero. Niguo gutigirira mihang'o ya githurano ni yahariririo na gukinyanirio na waragania, atongoria aya a ndini maroria komishoni ya ithurano kwaga guthikiriria ateti na mawoni mao. Tafadhali ni tukwenda kumoria mekithie githurano kiria ati moimirira makio aria makahotwo na aria makahotana ni magetikira moimirira macio. Moriti IEBC muriki ateti aria maragwetanio na ngahiha no magatara andu ethi kwihuga ateti aria maramahuthira guthoga thayo. Ngiriboti Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.